Dhudha wago koroga shobire ine kama tiga mothe mirogo mwaja na kimwe maria mariru gurua KTDA harikuhe alimi bona thi elia nene muno kwa hida alia miaka ire kilo manerilio. Alimi aiti gari ya getuge udhaya kaunte anjire marauga matanya maone umidhio wa ulimi oyo kugashira kifaru wa kire moko ine. Mato gulie eru ama tiga alia mariketie kuyuki afishi. Tureda matokulie ulimi vitu wa majani. Madhiba menyelele ulimi vitu. Nigeza tuonage ya kulia na ya uthomithia ciana citu na tuishua ati andu aya tware muthenya wo muthi ni andu magutrutira wira wega na ni andu magutuma twikire mbeca mihuko kulingana na twari tie nao oguo ndina mwihoko na wati ni tuguteithe katarimi akiria thutha wa kuyukia afishi muikaririgete wa bodi IT gari ya gituge Elizabeth muthoni wa ithaje na uria urekitie guthurwo ni arimi arita director murumo wa keri eranire guthie na mbere na kwambatiria federa ya IT gari ya gituge hari utongoria wa kugerekwo muramatire wa utonga wa arimi kumatha thoko njeru cia cai undu umwe na kuibaibia kigina kiria arimi marihaguo tugega kinya kurikia itena rere tugukorwo turi iguru na tugutura tunyitereire federa iyo ni ndauhire gutweka na mbemwe kuri hinya no guikara na mbemwe kuri hinya makiria no twena hinya muinge na mwihoko ate ona ni undu wa kuria gwetekania na ithwe ni tukuongerera kio maita ikumi Tigaini riaraga timathiracio ni kinota ishi muikaririgite waiti galeri John Kareu uria nake uthuritwo murumo wa keri akirira arimi njirangurani iria matanyite gukinyaniria niguo kwandandura thoko ya cai wao ora wakurugamira indo cia murimi tio twiraga ti twacio ta iria ririko tuciirugamirira wega fio ati murimi gutie coin yake kana chiringi agikora naga tuiga atiriri pesa mfukoni ya mkulima murimi ucio agea bia muhuko na ithio twagea na twagea na thayu na limi mena hope nene kana mena ni matwetekitie na nimara expect kana nimara riria tukoto kama hebe cha jega watu kuthina mbere twamera atiriri ithu matwe majani quality matwe quality na ithu maheke tumahebia kuna uyu niguo mururumo wa mwisho kuri ma director aria maracokirio afishi aria marauga mari maitho niguo gutigirira matine cunga wira-ini kuona maraheirwo mweke ungi niguo mathina mbere na kumaruta ukombo-ini wa meri na mururi wa thoko ni ma thoko ni tucaritie ona kuria China ni tugeretie gucaria thoko iyo na ni tuini kuhinguka uhoro wa orthodox ni ma ndurathiaga machani ma orthodox matirathia ungirota kuria araga kuria gwitwo gitugi orthodox ndirathia no umuthi uyu orthodox ni rambiririe guthie o kahora kahora thoko ya cai wa CTC ni njega no ya orthodox no iregucia koguo no tutigitie kwendia cai wa orthodox na twina mwihoko ati tondu cai ni urari muinge mbeca ni igukorwo handu-ini ya Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri njeta Theuri wa Bogo.